Kwa ihinda rĩa thiku ithatu amemba kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ maũndũ ma watho nĩrĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni makoretwo kaunti-ini ya Mombatha kumurika uria mamwe ma Mendekithia marĩa marĩ riboti-ini ya BBI mangĩkinyanirio. Kioni arauga ndeto ĩgiĩ kuongererwo gwa icigo cia mbunge 70 iria ciendekithĩtio riboti-ini ya BBI nĩ ũndũ ũmwe megũkorwo makĩheo ritũ. We had also the proposal to increase the number of constituencies from a figure 290 to another figure, and we have agreed as a committee that we would want, before we make our final decision on it, we would want to listen to IEBC. Mendekithia rĩamwe ya minister macagũragwo kuma mbunge na oho gũthondekwo gĩturwa gĩa prime minister na nini ya kerĩ nĩ ũndũ ũngĩ Kioni na kamĩtĩ yake mahĩmbĩirie na njĩra nene na maya no Mendekithia mangĩ megũkorwo magĩtindĩka kũhĩtũkĩra mbunge. There is a proposal, a legislative proposal to increase to create a position of prime minister and such. That we will discuss it again when we retreat to Nairobi. Kioni oho no ambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya moguni marĩa morirwo nĩmo thutha wa BBI kũgwa. Ndeto ĩrĩa ĩratwarithio na mbere kũhĩtũkĩra mĩcemanio ya ĩmwe kwa ĩmwe na mũingĩ o ũndũ ũmwe na ibandĩko. Ndereti ya kũhĩtũkĩria mamwe ma Mendekithia marĩa marĩ riboti-ini ya BBI mbunge-ini nĩirambia gũkĩrorwo rĩngĩ na amwe ya atongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩa matanyitaga mbaru BBI matongoretio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria maroneka kũhĩmbĩria rĩendekithia rĩrĩ. It's going to be upon us to ensure that those useful legislation that we think can help the country going forward should be put to the table. Kiumia gĩũkĩte gĩkundi kimwe gĩa atongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ magakorwo na mũcemanio wa kũrora njĩra ingĩ iria ingĩhũthĩka kũhĩtũkia Mendekithia marĩa mangĩagunire mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Orĩrĩ nake Kioni na amemba kamĩtĩ yake magakorwo magĩtamania riboti ĩyo ya mũthia mbunge-ini. Ngĩribotera Kameme TV rĩtara Koneno Ngari wa Kamau.